Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, nĩkuo mũrutwo ũyũ wa Form 3 cukuru wa imwana wa wahũndũra mathio yarathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũthecwo na kahiũ kĩongo nĩ mũrunawe. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhotete kwamũkĩra na yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩa-inĩ, gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire tarĩki 17 thaa 11, arutwo aya erĩ gũkĩrĩkana moranagia kuburi, kũrĩa mũrutwo ũcio ũngĩ ahuririe kahiũ na akĩmũtheca mũtwe hakuhĩ na gũtũ. Rĩu andũ ta acio ingiuga, nĩ njũĩ thirikari na Ministry of Education in particular, nĩ makoragwo na ũrĩa mekaga rĩrĩa magĩa na andũ ta gĩthemba kĩu. Na nĩ ndĩna ma no nginya andũ acio makorwo nĩ moeirwo hatua. Thirikari ni provide tumachini tu tuothe twago check ati mwana akaingira aringire na karamu na ibuku but not a knife kana shuma. Gĩkĩ ti gĩko kĩgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩa kupeta ofisi ya Mũrang'a gĩkĩyumĩria na gũkũmithia ngero ici. Ni tũkũria arutani othe thĩinĩ wa macukuru merutĩre tũtarĩ arutwo through guidance and counseling. Na niĩ nginya ndĩmũini wa nyĩmbo nĩ nyinĩire arutwo ũhoro wa gũgĩa na mĩtugo mĩega nĩgetha mũndũ akũre ũrĩa kwagĩrĩire. Amemba aya maugĩte he bata arutwo arĩa manyitwo magĩtabania ciĩko ici magatacũkagĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Nĩ tũkoria thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũherithia acio marageria kũthũkia na kũhũra arimũ kĩhinda gĩkĩ kĩritũ. Rĩu andũ a nyũmba ya mũrutwo ũyũ wa cukuru wa wahũndũra marakaĩra thirikari kũingĩrĩra nĩguo mwana wao one kĩhoto. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.